Muikarire tene. Ndarori ura muthuri ucio mutungatiri arakumanirio hahu. Alikuwa ni muhoreri. Ukaigua tha. Na noigua ndari kindu kinene akite. In fact ndari kindu akite. Augire ati ndamomori nigetha hote kuona nigetha nge security na nigukorwo akorirwo nonire gakiripu kau agikorwo ati we ona ndamenyaga mena ciana ciake. Augire ati ndi areiguire ati ndi arearaizire tukirikia ribari atimia aria mari atene akuru maheanaga kĩea gĩa kanitha ya Idi ukaigua biũ mutimia ucio niwe waheanire kĩea kiu gĩa kanitha ya Idi giothe na kuri kundu nginya Idi handite majani kana kahua kana ni irakire thukuru na ni kĩea mahetwo kai mathire ku makuire waiguaga akiruta uira aria angi makiruta uira nie njĩtagwo Mbitĩrĩthi ndabatithĩirio kanitha uyu twaheo ni mutimia wari haha wetagwo Esiteri mwaka-inĩ wa 1963 ukamenya kĩaheanirwo 1966 na ndarĩ aria ona mutiyo ikano waheanire. What happened to these people who aria mahea Ngai indo na matingiaria? Kanitha yanyu ni kuri mundu wa donate kindu na akandika hau ati donated by giti urona mutungatiri thomoragia atiriri no andikaga hau riera no andikaga donated by God mutungatiri okira haha thutha wa giti giake ukora donated by Kamau's family ukarigwa atiriri ni mutungatiri wa donate ukani giti Anyway, thaisi ni ndethe nyenda ndagika 26 ni ngatho muno makiria hao aranyitana mwana ithwe na nigetha twambiririe wega tabarĩra ya muthenya umuthi ya Friday na njira gukorwo tukigwa rwimbo wega muno makiria twi haha twi na mundu witagwo Tony wa Kinanda na okorwo akinya hari harambesha maisha pb number ya 525241 account number wikire kiugo inoro wa besha wikire ciringi gana rimwe ati gutire ngunino ke tiga ikumana na kodo tiga na washana nao na ni ndakuirio na maruta kirembo the gya kwandika aruta haya ndio ni Zebedi ule muthakanaga kufia abu ndaramenya we Tony uhoro kwana athia yes Tony yes how are you tuko salama kunaendaje no gwikena niona maundu ra mahana ni makijete Kiambu ainia nyimbo cia ndaci gutakiri mundu uramoria ithuĩ mũratũria kĩ acio rũrĩ he undu ona utatindanagira nao ngoma nĩ anyirie ona nĩ meyaririe mwena ũrĩa marĩ nĩ twatĩkĩrire gũkorwo twĩ mehia-inĩ na tũgakorwo rĩu thĩna nĩ mũndũ ona matakĩhagia mũthĩna nĩ mũndũ ũrĩa uga atĩrĩrĩ ndirĩ mehia-inĩ no mũkora kĩ mehia-inĩ ũcio nĩwe mũndũ akorwo na thĩna na tauni to nĩ thia mĩũgithi ya kĩrabu rĩ rĩu nĩ ũbehia ũrĩkũ njĩkaga gutiri tondu uri omwe no kuina nyimbo ku cia ndaci ngacoka ngaina na hikire what is the other problem gutiri oni ahikire nyina nao na ndihitha na edu na tungikona mucemani uku endwiragwo hoithie na tutigithiaga chuo mutoinagiro hau stage underagwo to hoithie tondu yo ikaina na matiguthi kuraihu matigithia andu tikindu gikena ngoro ya mundu mwehia ngoro ya mundu mwehia no yo keragia ni athi ni etikagira ari munabii ari mutumwo no riu ni akiuga ona ndio munabii ndio mutumwo ni hari ndironire ungi mukurino no utimori babure oragira nyungu ima naroga Kenya aramenyi naroga Kenya giaki riu ndirigwa atiriri yani tukinyite hau aroragire Kenya giaki itono ni arirwo no wa ngiria arirwo yani urenda kunjira tukinyite handu mareririria ari angi we ngocia ni kandu he kaneraritie githa igoraritie we ni aragirwo nyungu tio ndugithaiga ngika na Kenya ono ngiuraga cigana ari kana iri twatiri ni mama we areka kumugurira njoi na ni ngwithwa mukonyo ngimwira mama withwe mucako ni mwithwa winaguo kuonania kuri kirumi kingi kia wana itangĩ kunyita wale kama ugaga hari kirumi gitangĩ kunyita so no areka kugurira mama guo njohi na nduikairio naye ti gukinyuo rake nyua ate wake muima ona we nduri coke agigwitie na nduri anyway Tony kege tuthie na mbere
Mũndũ wenda kũragĩrwo kinya rĩ. Nĩ ndikora kũragĩrwo. Nĩ twĩ-inĩ. No tũhingũrĩre na kamwe ka mwathani. Tũtherithie gĩikaro gĩkĩ. Nene mundore tomashe akero wethie na tharu ire watu nĩ mũrĩe ũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ athire kũingĩha akamatana rũrũ agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria. Tiwe mwathani watũmire ngoro yakwegia mwĩhoko werutire nĩguo ũkuĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa ndĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ. Atwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩia makwa. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwegia mwĩhoko werutire nĩguo ũkuĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa ndĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ muhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene ombĩtwo Ngai akĩendaga naigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandoandoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakareke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Thiĩte thitĩnji ciothe kũmũcaria na ndinamuona ambĩrĩria ya mũgithi na koro cio nĩndĩ wathiĩ athiĩ nginya Nyamakĩma kũmũrora ngari-inĩ cia gwitũ ngerwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakareke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ.
kana guoko ugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi nĩmagũthira nowe ndũgathira nĩ wega mwathani wakwa werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha arata kuothe arĩa twendaine hamwe na ciari yakwa kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkandiga nĩ wega mwathani wakwa werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Yeah. Maureen, how are you? Maureen Karaja, how is you? Uyu nĩ Gĩkũyũ waigire guoya tũragio kĩa mũciĩ ndũire ndĩmwĩtigarĩra na ngona ngũmwarĩria nume ũmũthĩ nĩ ndatua matua mwaciarwo mwakinyongithie na tondũ nĩanjarĩria reke tũiyũre ngoro gĩeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane gĩeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane. Gacoka wa kĩongo njĩtagwo wa kĩnanda atĩa na mwĩrĩ ndĩ mbacara ciana ciakwa ciĩ magũrũ ngĩhũrwo hũragwo nacio nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩ guoya wahiki endwa njarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga gĩeterera tũtwarane gĩtiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane gĩeterera tũtwarane gĩtiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane. Inspector Police geithĩka mũno Inspector Police kuma Kĩrigiti au sio nyina Mwangi tiga gũkũma Mwangi ũgekeraga gatikaige aiga he mũndũ raruruma karumwĩre atũkomaga nawe karaigora kerire gakome tene gatonete nginya muvi ĩrĩa karagurumũkire karigwo na ndiokire na ndiũĩ ĩrĩa karagurumũkire karigwo na ndiokire na ndiũĩ gaka kanyathamani na Mwangi kareka tĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gaka kanyathamani na Mwangi kareka tĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. gaka no ngĩeko nĩ ka Gordon gĩkagurumũka karagwĩtaku marumu yako mamie bukuja waninire o ukunita nisalimie ndadie kikuja urakera ndadie jakuja karakwĩra ndadie mekuja wabisa nora kera gasonge kagagũcũnga nĩ ũkaũra
cianora kera gacunge kagagũcũnga ndigũkahũra gaka kanyatha manyina mwangi kare katea gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. KK wa Kĩrigiti, kau kanyatha nĩ gaku? nĩ ga KK. No nĩ ũndũ wa thigara ngatibe thigara ikarega. kanyatha nĩ gaku no thigara ca. Mwendwa wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete njata yakwa ya kĩwari. Wendo wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete njata yakwa ya kĩwari. Gacoka wa Kĩongo, iwinda nĩrĩ kinyu wendwa tũikarania nawe nĩgetha rĩha makoragwo mena nganja maconoke. Iwinda nĩrĩ kinyu wendwa tũikarania nawe nĩgetha rĩha makoragwo mena nganja maconoke. Wendwa wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete njata yakwa ya kĩwari. wewe Gacoka wa Kĩongo nĩ njũra iguĩra wega mũno ũkĩinĩra Rachel mũtumia waku na Keri. Wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana ũrwa naona ingĩ mwĩnoi mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩnota mũrũthi ũrĩaga mathariro nyama ciarema gũtikũrũanĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũteithũri kengwĩtĩkĩrie yetereire itua rĩa Ngai no ririkane gwacitarĩ na mũng'uru ndĩngĩaga rĩi. Karĩmbo ndagĩa kũrĩa ona ena mũng'u ndagĩa kũrĩa aga kũrĩa ngwacĩ ona ena mũng'uru. Michael Njogu akĩmĩrĩgwĩ gũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũteithũri kengwĩtĩkĩrie yeterere itua rĩa Ngai no ririkane gwacitarĩ na mũruru ndĩngĩaga rĩi. Mũrata ndikwĩgũmĩra no kũinũka ndirainũka yũkũnengeria ikũnia yengĩonaga noka nĩ ngũinama mũmumunyane ata moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie nĩ sawa atĩ ona moka nĩ ngũinama mũmumunyane bora ndicigongewe na si mayai ata si mayai tagongewa mũrango ngũkũhe kĩmero kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩ ũkangora kengwĩtĩkĩrie gũtigano mũru ndari no akĩ mwĩro wakĩo wathira gĩkanyua kahiũ.
Mbica ciakwa mũrato gĩcururia mbete yakwa kĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie mbica ciakwa mũrato gĩcururia mbete yakwa kĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie kawega mũrata waiyaia nĩ gũkai tũmanĩte mwendwa ndiraigaga no ũke nderehete mwendwa ndiraigaga tuonane tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere mũthĩ nĩgua mwendwa ndetĩkia nĩ ũnyenda rumihwa ĩndaire ngĩrota tũrĩ nawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere nina kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya ũtukei tonete mbica yaku iguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere Kadidi na njegeke Tarogama nĩ ndagũthaitha sinyorita ona korwo nĩ ũmenete ndũkarege ndũkahĩtũke tangeithĩtie sinyorita no nĩ wĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo no nĩ wĩ warĩ wakwa kĩgongewo aligongewa aligongewa ayayayaya sinyorita kayota ingĩgua kunyĩrĩrĩ ũkĩhĩtũka ngĩroreire na maitho merĩ ũkĩhĩtũka na rĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanahenio igĩtĩo na gatho kĩndunyo kĩndia kũngĩ igĩtĩo na gatho kĩndunyo kĩndia kũngĩ sinyorita ayaya aligongewa imagine ndo kana butu hapo alafu ndo anagongewa kama mwingine niliona aligongewa pasta pasta anamutumia message anamwambia I'm looking for you but yamuteja nauliza why are my boxers alafu bibi anasema unajua mimi ni treasurer wa kanisa anauliza sasa ni sawa wewe ni treasurer lakini boxers za pasta alikiria na wapi nani sasa ndio ya boxer wako hapo mzee anamuuliza zangu hauwa saki za pasta uliosa nini watu wanagokewa huku Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda mathiĩ
Roreirwo nĩ andũ tawe mbica gũkorire thitĩnji-inĩ ya mbathi roreirwo nĩ andũ tawe mbica Kĩreka wa mambo ngĩkwĩra twehere gĩcigĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe okono ti kĩrabu ngĩkwĩra twehere gĩcigĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe okono ti kĩrabu gĩtia sonda nawe ũgĩtia mũcuba atwarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ gĩtia sonda nawe ũgĩtia mũcuba natwarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ gĩkumo yaku yatigirwo kwa Inoro ũthaka waku kwendeka Carolina ndakwĩra ngumo yaku yatigirwo kwa Inoro marauga nowe ũthaka waku kwendeka Carolina nĩ Carolina nĩ mũthaka ale ahana Nancy Sifa Nancy Sifa rĩu nĩ ndoka tiga tondũ wathiĩ twarĩkanĩire nawe njũke tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na no kĩondoka tiga gũthiĩ rũgama matatũ cia gwitũ tondũ ithiaga tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke Sithira thaa cigana Sithira thaa cigana cia nyacana na nuthu athira cana nuthu nĩ tene iguo rĩu itigĩthiraga tene mũndũ eigate tene anathira ciagĩrĩirwo gũthira thaa 8 cia ũtukũ andũ a gwitũ me bata na mĩciĩ materema ma gwitũ na makanga me bata na mĩciĩ cienderagwo rĩ kwanja cithiraga thaa 3 cia mũthenya nona kwanja matema makĩrĩa ma matara me bata na mĩciĩ o mainũka tene mainũka tene thaa 2 rĩkora ngari stage no ngĩkora kwa Gordon rĩ thaa 7 na nuthu gũtirĩ ngari na nĩ ĩmwe tondũ athiĩtie aingĩ rĩmwe yakũra nĩ ũguo na mũndũ angĩũka Nairobi nĩ kũmenya ka itũra igima Gordon ndarĩ kuo ĩndĩ na kĩbaũ gĩakĩ kũgũra maki maciendagio andũ ũngĩkorwo na homa mũndũ nĩ akanehumbaga o thikũ ici nĩ handũ ũrenda kũingĩra ndũrenda kũmenyekana kũhitha identity kũhitha identity rĩu thome andũ aingĩ nĩ makwĩ nĩ ũndũ wa Njarũmi rĩ rĩu no ndĩrutĩre ũhithe Njarũmi irĩci-inĩ twaikaranĩtie irĩci twendanĩte mũno ona twana nĩ twagĩire nawe irĩci tũgĩthondeka mũciĩ ndera twana ndĩtũgeithie ĩkũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa ona nĩ tũhana maniũrũ atĩ nĩ tũkũhana tafadhali irĩci ngĩairwo mũcara aca nĩwe watumũraga ona kĩrabu ndiatonyaga atonyanagia nyũmba na ngũkũ ndera twana ndĩtũgeithie ĩkũigua ta ndĩratũmici
korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa Ehe icio ndĩcigeithie nĩcioke na gũkũ iĩ ndirĩ na bata nawe yarathano nginya rĩthũe yahũma na mayũkaga thĩ amaki-inĩ nyingĩ iria-inĩ ndĩratũ na ndĩtũgeithia ngĩkũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa Yakubu wa Mataro mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ oe mũhuko ecurie ũtũmaga mũndũ anyue marathoni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ onĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua aramũte tondũ arĩ na mwana iga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ mahikaga mena mĩciĩ yao etũraga kugĩrĩrio nake ũcio ti-itherũ nĩ akwendete ndarĩ mwanake onaga hana tawe egũkuona hanaga tathũka kĩongo iga kũmũrega muoe arĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua aramũte tondũ arĩ na mwana iga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ mahikaga megathirange na mĩciĩ yao etũraga kugĩrĩrio mũirĩtu ũcio ti-itherũ nĩ akwendete ndarĩ mwanake onaga na karwĩmbo ekũmuona hanaga tathũka kĩongo iga kũmũrega karwĩmbo muoe onĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua aramũte tondũ arĩ na mwana iga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ mahikaga megathirange na mĩciĩ yao etũraga kugĩrĩrio ala waikara ũkaigua kakarwĩmbo akiuga akiuga ateithio kabisa. Hey! Thank you. Thank you, Tony. Wewe ni wetu. Thank you so much. Kau hau akiri chonjo. Thank you. Reke ngwire uratwarithia wega muno nginya KK ri wakiri alaigua wagara harĩa Hanjeri-rĩ hau umuka hetagwo Hanjeri rĩu ũthiĩ ũhĩnda kĩmwe niĩ kũrora. Otherwise, thank you so much. Rĩu-rĩ twambe tũthiĩ harĩ Fidelis Wang'ang'a nĩgetha tũgĩcokereria karwĩmbo tũke nĩgetha irarĩ rĩngĩ turingithie rwĩmbo wega non stop non stop yeah na honake mũthikithia korwo kinya harĩa ha
Rembesha Maisha haria gukorwo akiamukira mbeca rucio ni muthenya wa Saturday rucio kwina mamilioni ma mbeca mararoka kurekererio rucini uguo we witware kwa Rembesha Maisha uguthii atia uguthii na thimu yaku uthii haria ha M-Pesa uingire ha paybill ukugura voucher ya ciringi 100 tu paybill number ni 5241 account number wikire kiugo Inoro weterere tutakupatia pesa kutoka kwa Rembesha Maisha. Inoro Miaraho. Maya nimo mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa kenda. Kaunti ya Murang'a ni kumwegwa kuria gukoretwo na ciiko cia waganu ta njuragano na unyitani wa kiahinya. Na wa ica ikuhi kuragwo ni kana ka miaka 3 karia kambite kunyitwo kiahinya. Na riu muingi urorotereria mathina maya hari mirimu ya kimeciria. Tunyitanire na mwandiki witu Joseph Wachira akiaraniria na amwe a aikari. Gathoga kwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria mathina ma meciria thiini wa kaunti ya Murang'a gukoretwo na kuongererekete ciiko cia gutua nda ukaigwa ni kuraganirwo ni kugerirwo ngero eno kana iri ingi no ona njira nguhi ngienda kwaria na ikari guku no nyende kuigwa hihi niki kingikorwo gikihonia gia gwithikira kana iria yukaine ta depression hihi kuringana na woni waku. Amaretwo makwa njitagwo Jimmy Mwaura kuma guku Keno na maundu maria arume turagerera ni maritu na to guku gwitu Murang'a tu gwatuika ni gwikikite ciiko ta icio itari njega cia magigi cia uragani arume ingi mambiriirio ni mathina micii ini ya onaini ko arume na biria nyirike muhu mucie wahinyiririkite family mugate ogari menye ni konzidi magi bibita murimu wa mecia no thondekirwo ni muhuko kuhuna na nda cia andu kuhuna guku ni kwa Inoro FM we ukirora woni waku ni uriku kana kihonia kingikorwo gikiriku. Okay, ni woni wakwa no njugire yes. Depression ina mundu wothe especially gwitu Murang'a ri tugombeirwo ni mathina maingi muno andu ni magite mawira ni urakora mundu remene arokira rucini agathi gwetha kibarua akaga twitikira mathina maria twinamo na Ngai ni eguturathima. Ni ngatho na ni mawoni ma aikari tauni-ini ya Keno indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Joseph Wachira. Ni ngatho muno Wachira. Aikari itura ria Njogu-ini mwena wa Nyakio Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni maiguithaniirie kuhuraga miriugo mathaa-ini ma utuku niguo kuhitana na icia mahiu aria makoretwo manyamaria mwena ucio. Giko gia ica ikuhi ni hwaĩ riria ng'ombe imwe ya gukamwo irairwo ni iracoka irathinjwo na ageringerwo eno maracokire gutiga nyama iria marathorete na gwithara makihuthira ngari nini thutha wa gukorwo muingi ni uramaiguire indi ngari iyo ni irahurirwo na mahiga na iraturangwo icicio. Na riu moritie maobitha borithi kuhitana na ekina yacio kuona uici wa mahiu ni ucokereirie mwena ucio ona thengia mukana wa gukua nyama utuku gukorwo gathikitwo. Ndora ritho ria Njogu-ini ni rikite mikora nega ikaturaragia tutari toro ng'ombe no ya mwangi wa gatigiri ngorero uguo tutura ri ria Njogu-ini ino ni ng'ombe ya 10 ni ng'ombe ya 10 na riu maraciruta mucii na baratigera ngeti-ini kwanja gwakwa no ngari ni ora ngari thauma kamuthemba gaki no ni kora tuteithiei muingi wa Njogu-ini muingi wa Njogu-ini turenda namba ya ndagitari ucio arateithia andu na ucio wa njuki. Na makiria ma anake 30 kuma wodi-ini ya Gathigiri imwe ya irathiro kaunti-ini ya Kirinyaga
nĩ mandĩkithĩtio kwĩruta kothi itiganĩte. Mbeũ njĩthĩ aya matongoretio nĩ Caroline Nyakeo megũthomithio kothi ngũrani ta cia ũthaka, gũtwarithia ngari, gũtuma nguo, ũndũ ũmwe na gũcinĩrĩra. Amarĩtwo njĩtagwo Caroline Nyakeo, nyumĩte handũ hegwĩtwo Maiga-inĩ. Nĩ tũgwĩtĩtwo gũkũ mũthenya ũmũthĩ tũke nĩgetha twĩyandĩkithie kothi ĩrĩa mũndũ araigua angĩenda gũthiĩ. Mbere ndĩrathiaga kwa Sogu, no thaa ici nĩ ndĩrathiĩ kothi ya Hand Beauty. Na akĩaria thutha wa kũgomana na mbeũ njĩthĩ aya, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Benson Ngahũ augĩte tabarĩra ĩno yambĩrĩirie mĩaka 2 mĩthiru, itanya rĩ gũthara mbeũ njĩthĩ aya kumana na ũhũthĩri mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia. Nĩ thutha wa kũrora ngona ayuthi aitũ nĩ morĩire maũndũ-inĩ maingĩ, koguo ngĩambia program ĩno nĩgetha hote kũrehe ayuthi aitũ mahote kũgĩa na kothi cia moko, mahote kwĩtegemea thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ tondũ aingĩ morĩire maũndũ-inĩ maingĩ, angĩ mararĩkia thukuru, aciari ao makaremwo nĩ kũmatwara colleges. So ngĩambia program ĩno nĩgetha njoyage ayuthi o mwaka ngamatwara kothi-inĩ cia moko nĩgetha mahote gwĩtegemea thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa driving. Nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ĩrekĩka, rĩngĩ andũ mauma secondary, arĩa angĩ ma drop thukuru, ũkona mũndũ arathiĩ oete nduthi akaingĩra barabara atarĩ na nĩgetha mahote na metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ng'ombe ndune igĩturĩrwo koguo gacio. Na kudhihirisha umemerekia refari mwenyewe na muheka ni jorua Kambo Mukurino. Kuna mahaba, yeah, mahaba. Smarta Bando imetosha, aria makiria, chat makiria, hũra thimũ makiria, oro ndũmwe na kwandĩka SMS, oro ningĩ cokerio 100% transaction fee thĩinĩ wa money. Smarta Bando kwa Airtel itarana na rũcinĩ tukĩagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu matirĩrĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Tuginotana mwambĩrĩrio nginya 5. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Nĩ ndakunyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu tũrore ũrĩa wonjoria ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ KARO nĩ rũhinyĩrĩirie bata wa arĩmi kũhĩmbagĩria ũtũmĩri wa mbegũ ikinyanĩirie ikĩro nĩguo magetha mao magakoragwo na umithio muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ uge wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ ndagĩtarĩ Eliud Kigel ũrĩa wamũkĩrĩtio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa G-Science ndagĩtarĩ Isamahane Elwofi. Farmers are scrambling for certified seed, and whenever the seed is of poor quality, farmers make a lot of complaint because they have known that if you don't use the modern certified seeds, you are not going to get good products. If our farmers get the latest knowledge, if they get the right planting material inputs, you'll see a major shift in agricultural productivity on our farms, and that will ensure food security in this country. So we need more technology in our countries. We should stop importing everything from outside. Same thing, the produce that are produced here that are extracted in most high-income countries. So the agri-processing and the agri-business has to be created here. That's what we're going to get to really dilute in agriculture. Ngorono ya wonjoria
Nao arĩmi amwe a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaite thutha wa matinga mao kũmathĩrĩria matuage ithangũ rĩmwe rĩa cai. Arĩmi arĩa mahutĩtio nĩ arĩa matinga mao marathĩa cai wa Orthodox, atui a macani matũũra-inĩ ma Kĩmunya Gĩcũgũ makiuga atĩ ũyũ nĩ wĩra mũritũ makĩria kũrĩ o. Twagwo tũthiĩ twĩre na mũrũri no rĩu tondũ gũtĩ mbia tũtatũ na mũrũri tũgĩe mbia kũringana na bara kũbana mwena wa majani ti mwega tarĩ tũratuĩka mwena mũrũri na mbia gũtirĩ nona ndagĩka teno mweri ũyũ gũtikoragwo cai na nũrona Ngai nĩ tũrathimĩte na kĩmera cai tũrerwo tũtuĩka mwena mũrũri na tũgũteumithie tũrona nginya wa mbeca ithuĩ nĩ tũrigwo tũkĩbinyĩrĩrĩka ithangũ rĩmwe na kamũrũri tũrenda tũtuage wakorwo nĩ mathangũ ta 3 nĩgetha tũgakoragwo na kiro njega tũrendeka tũtue twĩre na mũrũri nĩgetha tũkorwo na kiro na mwico wa mwaka mũndũ akorwo na mbia na wakorwo gũtĩ mbia tondũ wĩna kiro njega. Ngorono ya wonjoria na macio nĩ mũtũkotete gũkũharĩrĩria metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Unajifanya bima kupenda dada, sura yako mzuri mama, nataka kukimbia na una break, what do you expect? Ushi watu binotana Inoro FM riri ni itumiro ria mbeũ njĩthĩ. Hello. Hi, Agnes. Ohoro waku. Timoru. Eni oyo nyoka vidoka kuma kwa Inoro. Uga ndigwe. Ndauga nigetha wĩigue Agnes wambe ũnjĩre marĩtwa maku tũmenyane. Agnes Mũrĩithi. Wĩkũ Agnes Mũrĩithi? Kĩrĩrĩaga. Ndaigua andũ nĩ mambia gũkenererũka ndoka na niĩ ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ aririkanaga andũ ake arĩa mamwetereire. Aleluya, Ngai agocwe. Ngai aroinerwo na nĩgetha atũmenye wĩkaga atĩa. Niĩ ngoragwo mũciĩ. Rĩu koguo no kũkũhete igana rĩa gwĩkĩra tondũ mũciĩ gũtikĩrĩ na tũindo. Ndutaga wĩra wa saruni. Saruni yaku ĩtagwo atĩa? Hahacwa. Abai customer ciaku ndũgĩciĩre nĩ wahotana 500,000 Kenya shillings. Ngai agocwo na mbararia, Ngai arathimwo, Ngai agocwo mũno. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro kabisa. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 13, thaa kenda ĩna ndagĩka 13. Mũciĩ naguo nĩ tũginota na Inoro FM ihinda rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũihũria mũthenya mwega wa Friday tarĩki 28 Friday ya mũico ya mweri ũyũ wenana sawa na nĩ mũthia wa mweri ũyũ na maũndũ mothe nĩ mũico. Haya nĩ mweri 28 rĩu no mweri 29 mako celebrate birthday rĩ. Okay. Andũ arĩa maciarirwo mweri 29 wa ĩrĩ maga celebrate next year. Utha ici matiri na birthday. Mwako hanga kũrĩ andũ matarĩ mũnyaka. You know awana nyota. Ũngĩhota kwĩra mũndũ atĩ mwaka ũyũ ndirĩ na birthday. Mwaka ũyũ ndiaciarirwo. Next year nĩguo nake agagĩthondeka njega ĩ. Tondũ ĩkoragwo rĩu nona udakinyĩtie mĩaka bado arĩo. Mwaka ũyũ ũmwe. Ũguo ndũ ũcio rĩ. Nĩ wathondekire kalenda. Nĩ George Bush. Aca. Nĩ Father Kennedy. Mena watoro wa matha. To do some things. Nona mweri thikũ ĩno ĩmwe ũmenye nĩ harĩa tweragwo and quarter days. Ũmenye gakuota gaka nĩko gakauka gakarĩa. Gakaiyũrĩrĩra nginya gagakinya the 29th. Na kalenda nĩ ikwenderwo nĩ ũndũ wa andũ tacio. Tondũ rĩu ũndũ wahanĩkire mweri. Okay, let's say for example. Rĩu nĩ ripia kana nĩ kĩrĩa? Nĩ ripia. Reke tuge twaheirwo wĩyathi mweri 29 wa ĩrĩ 1963. Tũngĩkaga atĩa? Gũtingĩhotekeka. Ona andũ acio matingĩaheanire hĩndĩ ĩyo. Because nĩ maũndũ mangĩ mũndũ nĩenda kwĩyendera. Some things don't make a lot of sense to me. Uria mũndũ wa mweri 29 uwa anyway tirarĩha nyũmba mbeca ciothe. In fact tũraruta ciringi 5,000
tureheria mbia nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũmwe tũtagaikara nyũmba. Ũmenye o nyũmba 5,000 tondũ raute nĩ cio tũtiraikara nyũmba thikũ icio. Thikũ ithatũ utei times 3 15. Rĩu rĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũihũria na angĩkorwo hau nĩgetha wĩigue maũndũ marahana twĩ haha na mũndũ wĩtagwo Tony wa Kĩnanda na twĩna karwĩmbo haha nĩgetha gũtigĩrĩra Friday nĩyoka wega na nĩ ngatho nĩnogithĩtio mũno makĩria mũndũ wĩtagwo karwĩmbo ni Mwadhambo wa Makomboki na wa Dura muziki Kemkem kutoka Kangema na Mugithi Kotop Mugristi original Gwaruga Reverend Father wa Weru kuma mwana wa Charismatic Church kule mwana wa Mwea na tu hamwe muno Osio the na Muzakayo wa Subuki yale ona kere hamwe na hivi rĩu Murita kwa Tony? Yes, karibu sana. Tucoke kuo turingithirie rwimbo nake mundu we hau uguo nake atengeraga harĩa harembe cio maisha paybill number karwimbo paybill number 5241 account number wikire kiugo Inoro riu weterere nigetha na ithuĩ tuke tukunengererie mbeca rucio kiroko kwina ciringi kwina mamilioni ma mbeca maria magukorwo makinengeranwo kuguo ya thimo yaku thi harĩa ha M-Pesa igira ha paybill uravocha ya ciringi oigana rimwe tu paybill number 5241 account number ugwikira kiugo Inoro riu weterere tukunengererie mbeca kuma kwa Mpesa maisha kabisa na jira kwa Trocadero akauga tuko pamoja sana Pius Joro wa Gituro ona akaruga noguo Pius PJ Pius na heka ndarĩrĩ itagwo Mukuda ndikane Mukuda wa Mugithi Akuda wako Akuda Mugithi nduraigua ndiye Mukuda ndiye Mukuda ona je Mukudi ndari Mukuda aje